Inoro TV muthenya umuthi tukirora undu wegie mirimu iria yumanaga na muturire na nitwaheo uhoro wa mirimu eiganona twalia uhoro wa stress uhoro wa BP nio high blood pressure nitwalia uhoro wa kindu gigwitwo sukari no ciongi cholesterol uhoro igijohi uhoro wa drug abuse hamwe na heart attack na stroke. Yes. Maiko tugicoka thari kana karogano twamenirwo muno ni andu niwe agari kwaria hiteno kwari na kampeni nene muno egemainia na kwero umuthuri wa my friend ida wa my friend ali under treatment ya diabetes akirore mundu hau atiriri chukanyo guturo kuriagira bia ringaga matumbi ma kwiro thate o muthenya thate we kugo gwetha go matumbi thate na kiuga kiria niwe kiuga kwi gitaru tatha furia matumbi thate akanywa ate machoka mongerwa gachumbi kanini kaumbani choke onywe o muthenya okeni nathi ko igere uko hana mwanake muthuri cio ahonokeire agakana netigire dawa iria raheagwo cia diabetes a very pedestrian person okamwira atiriri matumbi 20 yakwiro karajani yakwiro generally na kile atiriri maiko onego tuli heando matura kalira hapo kile atiriri medicinal value ya itubire ya kwiro na ria nguku ugatiriri kwiro ino rahe mbegu irio heaga nguku ri na nguku ici cia kuria ici cia matumbi nyokaha ma irio icio cia thiera thina wa nda ya kwiro cia twika medicine kinu kio kiari kiuri ndio itali gwenda ku reduce ndagikemwe ndo haha hetu maundu ucokere ugoke marigitari ru kana aboke man nikujia maigihite muno marigi mutumia ni uthonde ko njwire kwi mucemanio wa marigitari mambiriria kwiraniro hau dawa cia kubanga uciari na niho riu harerwo matumbi 30 na ameta o mundu umire na kuria umire oka amwe ho wa matumbi ma kwiro mudrume athi aroga ma street ini na mabogata macio mena magreti ambiriria kumatinangeria ku street ini andu mamuthiururukiria atuika ndagitari na niho tukuranagia rucina na ndagitari ukoro ha community na agatura ukona mundu ucio ni anina miaka 3 hare hau TV nena kanyumba ringi na ringi athondekete kanyumba kama katoni na gatura nagirira hau na thirikari ndiwe kurekora gweri haya ndeta ku reduce marigitari amwe tuga meko ure kurashonanirwo njwire aya ange me street ini ange me makanitha ini with the due respect na ma Christian a committed Christian no ugakora riri kanitha netigire mainstream ya spirituality core business yayo yambiriria kurehage mundu tari we andu njui marareherwo kanyamu makenyitirira ati enyitiriro gwore mirimu iria yothe imwe kari ohoro wa ini kari ohoro wa mahuri kari ohoro wa ngoro yake mirimu magana matatu atigo ka screen ini now andu aitu please marigitari mani maigihire muno tumasini turatoroka ni thaini totile evidence tweherio na jira tiriri gakeho gake tumaga China tumaku kuria tiriri kamashini gakoraikia maguru uguo giko imari kana wenyitiriro uguo gakakohoro wa mahende na maitho na maguru na kiri tutikihige ma university mara mathomithagia herothie tugure tumashini tutige mashini atiriri nituguka hairio na niguo turania atiriri riria wera mundu nyua juice ino ri umwiraga iga dawa thi kana nyuaniria juice ino na dawa wa mbere irio na dawa itihuranaga tondu ni irio no ithu tutiraga mundu atige dawa ithu ne tukwiraga uria
uguthondeka mwiri waku nigetha finally ungigathi go ni ugatiga ki ni ugatiga dawa no tutikwiraga koguo na ngwiciria andu aria maranyona ni ndimeraga wethi na mbere na uria ndagitari areka ate ithe ni mwiri waku turathi uhote kurwa na murimu uria utonyete thiini waku supplement nigutuonia irio icio kahinda gatari kunene niguo twarikia tukamenya ni BP inyuagirwo kina no ndugatige dawa ciaku no me ndo tulemuria kiuria tiriri urutaga kumatunda tukwatuka kwena matharu mamwe marahuro pesticide iguire ati andu aganu muno marathugumira marigo roigwo horo ucio ini niguo meru angi marigo maya mamwe tore no ne joy kodo ta America he dawe ha ihugagiririo matu wako ni iriho rinyoroku na gatukaria ri wari onoka bia kuigwa ngari ige kaya so ni geta uri ketoro riri ya Mike, mimi niko na shida ya mgongo. I'm 16 years old. I have been in hospital for but they only give me painkillers. And after some time, the pain is back. What could be my problem? Ask the doctor for me, please. I'm Lucy Kiongo. Mwingine anauliza mko wazima? Tuko wazima sana. Akova mimi ni Njoki. Niko na watoto wawili. Na kila mtoto nikinyonyesha matiti yangu ya kushoto inagonjeka mpaka inatoa uzaa. Nikitibiwa inapona lakini inawacha kamwe baada ya mtoto kuacha kunyonya. Ninaacha baada ya miaka miwili. Ni nini? Akoria nikikiuru. Twabisoki sigere. Twabeto horo wa mugongo. Kirengira moro etokiogo. Ni aleto Lucy Kiongo. Kirengira Lucy ni udomwe. One, miaka 16 toni thondeke tuori nikimekite. Todo Modogo Gaga, insanity is doing the same thing over and over, expecting different results. Ogoroki negotinda gicokera gwika undu kamwe gieterera nigo gucenjia. Koguo ogoroki ni kuhanda mbembe umuthi weterera mboco na ndrenda ati ngario gutiti hotekeka. So agiri that one hospital iri kwa jaga. Ona korone iriku ona deka ni special question ni ati wahe dawa rita ria keri. Ria mbere ni wagirirwo nkoe dawa no thie. No ugicoka ria keri ndigitari uri urakuona okone credible agirirwo ni gukorwa giciria ti andu a miaka 16 aingi mariagwo na ti nomo kurio ni mugongo. Higo siko ona haha thutha acoke ona wona ndigitari ucio ko ni general practitioner are more ng'ombe rwara tore ng'ombe rwaraga ng'ombe ngikoma ruruga-inĩ rĩ ĩguo ikua staphylococcus germs cia mĩthemba citonyere tũrima na angĩkorwo haha nĩ haumagĩra iria rĩ tigũkĩonania he karima karima gaka karutaga rĩ ũgakĩingĩrie hino wakoma na nda ona rĩngĩ na rĩngĩ na haha nĩngwenda kuongerera Bwana Njenga nĩ watho mũgirie Kenya kwendia bra cia second hand. Tondu ndui nu wekirite bra iyo inyu atumia ni watho thiini wa Kenya ndukanendie nguo cia thiini cia second hand na ni ugucikora namba igiri hena kaundu atumia mamenyerete tondu riu turari uhoro wa nyondo na ni werarehe mastitis na nikio kurauma mahira thiini wa nyondo mastitis tondu oire riri matangari nigetha tondu ni arongithia ri na ringi na ringi with the due respect ni kifresha ni kiega kina iria ringi ri ni kunyuite gathubu na ni kunyuite gathubu na gacuru ri ni aminjaga iria ona muthenya ona kuria timia aririkana mwana ri
muthenya riri keruta ona gukiri ng'ombe tondu ndiritu aratheka gukiri kaukenya ni rei ana kulitorere akinya mana maria kamagwo kana igwa kacaukayo kana yakinya ithaa ikabiria ku riu mutumia uyu ri ekaga uguo acaria matangari agekira gatagati ka mbura na nyondo akahatira nigetha iria riria rikuma ri ithe turi jams nacio niciona gwa kuingirira icoke na thiini no igutiri tujamu turedio twega muno riu ndui niwe uri ona tissue paper unyitaga tissue paper na nĩ ngananagia ũhoro wa tissue paper mumenye nĩ maratathi maya monganagio gũkũ street nĩ waste paper kĩna gĩkorora kĩna mathugumo ĩna bata mũnene tissue paper ndĩrĩ ũndũ wĩkagwo ndĩthiaga gũthondekwo ũndũ ũngĩ na nĩ ũmĩoire wamĩkĩra gatagatĩ ka nipo yaku na bra na yuma ĩrĩa hihi ĩgũtuĩrĩirwo gĩkorora atĩ tondũ no maĩ marerirwo ĩrarĩo ĩrongererwo rangi ĩgacoka ĩroka kwendio gũkũ bara ĩroka kwendio wona ya white nawe ũmĩkũnjire wĩkĩra gatagatĩ ka bra yaku na nyondo toiga ĩna karima gakaumagĩrwo nĩ kĩ nĩ iria bacteria ciatonya ciathiĩ na thĩinĩ wagĩa na mastitis kana kau karatathi no kũrĩrĩa mũndũ arĩtũmĩra kũrĩa arĩgĩa na nĩ atumia tũrakĩmenya atĩ rĩmwe no makanie gũtũmagĩra tissue ni tissue paper ndiũĩ kũrĩa ndagĩtarĩ thimo rakĩrĩ Amerika mĩaka mĩingĩ rĩ ndiũĩ nĩkĩ makĩhũthagĩra rĩ no niĩ nĩ njũĩ ya cũcũ rĩ na maitũ witũ rĩ marĩkia gũthiĩ bata mũnini rĩ matiacaragia indo cia kwĩgiria ona mũtumia gũthanguo na agathiĩ no rĩu rĩ maratũndĩra gĩko agekĩra gĩko rĩrĩ rĩngĩ gĩko kĩrĩa gĩgathiĩ gĩgatuĩka cystitis mũrimũ wa thũngĩ akambĩrĩria kũiguaga agĩthiĩ bata nĩ arahĩkwo mũno akauma hau mũrimũ ũcio germs icio na nĩcio twĩtaga rĩu nĩ mĩthemba mĩingĩ igaikũrũka igathiĩ njĩra ya ũciari area main ũkehera rĩu mũrimũ wa urinary tract infection ũgatuĩka pelvic inflammatory disease kana ũgatuĩka STI sexually transmitted mũrimũ ũcio ũgathiĩ na mbere na umire ku tissue paper-inĩ ĩrĩa ageririe ndiũĩ nĩ ũramathomithirie na ũhoro ũcio ndũninĩte mĩaka 10 gwĩkĩraga tissue paper njĩra-inĩ cianyu cia ũciari tigai ona gwĩkĩraga tissue paper gatagatĩ ka nipo yaku ya nyondo harĩa arĩora harĩa iria riumagĩra ugakunĩka na tissue paper. Tissue paper is generally dirty na ĩrĩa wayo wana kũrĩa thĩka Michael Derito Josephat from West. I have been feeling a sharp pain around the heart which is extending to the left shoulder, chest pain, short of breath, fatigue and dizziness. I went to a local clinic and I was told that I have pneumonia. After I persisted, I went to a district hospital and I was told I have bacterial infection in the chest. It's still there. What might be the problem? Kile kiuria kiega muno na gaka nĩ kaũndũ njonete na nĩnjokete kwaria na arwaru kona ona nĩ ta mareciria hihi nĩ kũmathondeka ũramathondeka mbeca tondũ nĩ tũkwenda kwanjia gwĩkaga test okorwo nĩ mũndũ oka na gĩthũri agĩturwo ndĩndĩ ndagĩtarĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩciria nĩkĩ kĩ hau gĩthũri hena mahũri hena ngoro hena blood vessel wĩna muscle na wĩna bones koguo rĩ ũgwagĩrĩirwo nĩ wona woka rĩ wambere wambe wĩcirie mũndũ no akorwo na thĩna wa ngoro tondũ tiuge atĩ nĩ mũndũ yanga atĩ ndangĩrwara mũrimũ wa ngoro ndwĩke ECG na nĩwe kuonagia ngoro ũrĩa ĩrathiĩ na ECG information nĩ nyingĩ mũno wakerĩ ndwĩke mbica ya gĩthũri chest x-ray ĩgũkuonia ũrĩa mahĩndĩ maikarĩte na ũrĩa ngoro ikarĩte na mahũri wagatatũ rĩ ndũrute thakame ũceke kana nĩ infection angĩkorwo immune system yaku kana ĩrĩa ĩgitagĩra mĩrimũ nĩ ti compromised rĩ wĩna infection rĩ thakame yagĩrĩirwo nĩ iria ciĩtagwo white blood cells ithiĩ igũrũ na ya kana rĩ ndũgĩce ona reke wona yarema rĩ ndũmũnengere specialist tondũ noroko kona mũndũ oka na gĩthũri na rĩngĩ nĩ cũcũ ũkoretwo na pressure mĩaka mĩingĩ mũno ngoro yake nĩ heart attack rĩngĩ ĩroka kahora to ti ciothe heart attack iciũkaga o rĩmwe imwe nĩ ciũkaga kahora akorwo ti gũkorora rĩ gĩthũri nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũtĩrwo TB ĩrĩũkĩra kũ
TB rĩ TB rĩ ukira expert rĩu rĩ no turo to ndaigua tikinya kwina TB cia mahindi no nginya nĩ kũrĩ TB nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno kũrĩ cia brother nĩ kũrĩ cia TB nĩ kũringana na TB toro korora aca droni yo nĩ ngoro TB nĩ harĩa yakinyĩrĩra koguo ndagĩtarĩ ũyũ faku wa kwĩra atĩ ũthiũ nyũ tũtatũ twa painkiller nĩ gĩthũri ona batie gũthitangwo agĩrĩirwo tondũ rĩrĩ na ndagĩtarĩ haha nĩ kaũndũ kangĩ nyokete kuona rĩ thomithĩtio atĩ waga gwĩciria ũhoro wa mũrimũ ũyũ ndũkuona ngĩrutwo mwaka wakwa wa mbere nĩ ndirikanaga ndagĩtarĩ warĩ mwega mũno ithuothe nĩ twamwendete ũthũ nĩ akĩritaire anjĩrire angorire na mũrwaru warĩ mũrwaru na America arĩ na TB na TB America nduonaga maingĩ akĩnjũria njũ wĩ wa Africa nĩũrona TB angemwĩra aca ndirĩ ndona no America no nyende kũmĩona kĩja mũrwaru ũcio tuona akĩrĩ TB so tiga kuga ndũruona diagnosis ĩkuonaga ĩgakũhetũka tondũ ũgĩthiĩ kuona mũrwaru ũraikara na tunnel vision waikara na TB na weciria na watuĩka prejudice wage atĩ ĩno nĩ TB indo ici ingĩ irakũhetũka gũkũ ũguo na nĩkĩo ũrona mũndũ akĩgĩa na misdiagnosis wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũrorete ciothe ũgĩcina rwaga ta ngari ũgĩtwara to kũrora ũroraga no ũngĩrũga barabara na ici outliers nĩguo tũciĩtaga ici nĩcio ciũragaga andũ kaingĩ so no nginya rĩu mũndũ ta ũcio rĩ nĩ kwaga ũmenyi so ĩrĩ ndĩ tondũ ndaiguĩte wa emphasize ũhoro ũcio hĩndĩ weke mwena ndagĩtarĩ nĩ atĩ koguo ndathiĩ tarĩu twĩna maiko twathiĩ handũ atwĩteire Friday no hihi njigue mandĩanga ndĩna gathĩna kanda koguo kwa njĩra nguĩ ndathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ abatie gwĩka atĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka agĩrĩirwo nĩ kuoya history njega mũno ya kwamba kũmenya nĩkĩ ũrarĩire na ũcoke thutha ta wiki genealogy na acoke kwanyure nĩ kũrĩ andũ menya irritable bowel syndrome nĩ kũrĩ andũ mage colon cancer nĩ kũrĩ andũ mekaga ũũ ũcoke arĩkia rĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria nĩkĩ kĩndeo one nĩ higo acike mathugumo koguo no arĩnjĩtie mathugumo no angĩagwĩtia mathugumo ndanagũthondeka kanini tu angĩagwĩtia mathugumo ndanagũthondeka higo tu arute ona kĩoro no etie ĩto no ũgĩkorwo rĩngĩ ũrarĩire tũnyama tũru no ũrĩre kĩoro ũrehe kĩoro three akũrute thakame na thakame no rĩ kaingĩ no ũceke kana hihi rĩ ũrĩa wĩna infection rĩ white count yaku kana jesi ciaku thakame-inĩ rĩ nĩciambatagĩra ndĩgakorwo kwĩna mũrimũ ũrarĩ thĩinĩ woimĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa yes tondũ rĩu ũgakorwo nĩ ta cukari na nĩguo tũkwaria na ndagĩtarĩ haha rĩ mũndũ wothe wĩ cukari ũkorwo ndagĩtarĩ waku nĩ akuonaga the American Diabetic Association na nĩ nyamũ ĩrĩa mbeca ihũthĩrĩtwo mũno gwĩka ũtuĩria ũrĩa ũronekana ndagĩtarĩ waku mĩeri ĩtatũ agaceka kĩrĩa mathugumo so nĩ ũndũ wa protein mathugumo-inĩ na protein mathugumo-inĩ nĩ ikuonagia kidneys ikabĩũra tu aceke okorwo nĩ higo iraruta wĩra atĩa tondũ cukari nĩguo ũrerehe kidney failure ũkĩona mũrwaru wagĩrĩirwo gwĩta ndagĩtarĩ wĩcirie ena cukari nĩkĩ ndĩretigĩra na angĩkorwo ndũrahota kuona ũcoke na thutha ũcoke na ũthiĩ mbere ũcoke thutha na ũthiĩ mbere tondũ angĩkorwo rĩngĩ wĩna pressure rĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩciria nĩkĩ pressure nĩkĩ ĩkaga thĩna wakwa ti pressure no nĩkĩ nĩ hata ĩngĩka atĩa kũrĩa mbere maumire kũ na nĩkĩ kĩngĩ ĩngĩrehe mũrerwo atĩrĩrĩ discussion ĩno ndĩraigua terera arĩa matwĩroreire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ya thigũkũ rĩ maiko ndaigua nĩ aretanĩire akũrũe kararĩo gwake rĩ wagiria andũ rĩrĩ watũrwo nĩ handũ rĩ no ũkorwo nĩ gũtuthũka kũratuthũka ũndũ ũtũraga ũkũgiaga tiga nĩ food poisoning tondũ thikũ ici ciothe ndaigua atĩ kana nĩ ka food poisoning o handũ hothe ka food poisoning wanyua cai ka food poisoning ndagĩtarĩ arauga rĩu kiugo kĩu food poisoning rĩ nĩ harĩa tugire marigĩtarĩ namo nĩ maingĩhire mũno na ware marigĩtarĩ zero mena taitũ na mekĩrĩtwo act-inĩ ta ĩyo wĩnayo rĩ nao makaga mathaa maiganu ma kũrũmĩrĩra kũrora kiugo twerirwo nĩ ndagĩtarĩ last time bata wa side mirror na rear view mirror kũrora na thutha nĩgetha ũhote kuona kĩ na mbere na kiugo kĩragwo atĩrĩrĩ na gĩthũngũ the further back you look the further forward you will see o ũrĩa ũrarora na thutha ũrathiĩ kũ ũgĩka atĩa ũkĩigua atĩa mwĩna ũ
kwanyu nä kå å racerete kå tondå rä ngä å rathiäte tua Mombatha å rauka na malaria å ranyuaga maä marä kå look back å rore na thutha nä getha hinya å rä a å kå rora naguo na thutha å gå teithie kå rora na mbere uga atiriri na he kaundu ndiritå uga ati the food poisoning ndaikarite nä food poisoning ugacoka ukaigua mundu aikwira ona ndaiguaga uguo ndanyua turungi wina macani maingĩ kana thiĩ wethe paracetamol ona ati cuna baking powder he mundu ũngĩ ũrendirwo cune baking powder magĩũka gwaku ũhotaga atĩa kũmenya atĩ kĩna gĩkĩ nĩkĩo wĩna kĩo na irio ici nĩcio ndĩreciria ũngĩrĩa wa mbere uria ingiuga ni atiriri mundu ni okaga ringi na problem ya indigestion mundu ucio ringi ikara aikarite ta thikũ ithatu kana ona mwaka ukona mundu ucio ni aikaraga ateguthie kioro mwaka kuo ona mwaka taro ndirari na kesi ya mundu ati no athia kioro thaa 11 akoima kwimwe na thiete thibitari itakiwe uria tari uyo ndagitari to mehano matwire aikorwo mundu kuma 2015 athiete thibitari ciothe na problem uyo ndiri yagithira ukarigwo riwe kia ndrisa gwate na after a week mundu ucio kunywa juices icio tari ro papai ni koragwo na enzyme ya digestion ivavai ro papaya mundu ucio wa wa muhe thutha wa wiki ĩmwe kioro gĩgatuĩka nomo na gacoka gũthiĩ kioro kawaida ĩtagwo papain na ĩgoro ũngĩmĩgũra nduka-inĩ ĩgoro mũno ĩmwe nĩ ciringi 200 papain capsule na inorera na no indo harĩ na no ibabainĩ ru ibabai rĩrĩ ũngĩagĩgũra ciringi 50 uri hihinya uri juice na rĩngĩ nĩgetha rĩtuĩke sweet wĩkĩre ndimũ wĩkĩre gakarati kanini no kũrĩa ũrarĩa na within a week mũndũ ũcio ndarĩ handũ agĩcoka ona akoiga karĩ magic no ũngĩciria thiĩte thibitarĩ cigana agĩgakinya kũrĩ niĩ nyingĩ kuma 2015 wagaicanjirũ kũu nĩ gwitũ koguo andũ matige kwĩhe self medication atĩ ndaigua niĩ rĩu ona angĩkorwo twĩna mathibitarĩ na twĩna mandagĩtarĩ ngwĩciria sofa harĩa gũthambia na running water tondũ nabatana sauce maya na mboga ici iriuma tondũ vegetable juices ici rĩ wa mbere cithiaga kũrora the cause ya mũrimũ ũcio koguo o through mũndũ ũyũ rĩrĩa athondekagwo rĩ ndathondekagwo kĩrĩa problem ĩrĩ nayo kana akorwo nĩ athondekagwo yarĩ temporary no nĩwona ibabaĩ rĩrĩ rĩathire kurora the cause ya problem ĩrĩa arĩ nayo rĩu rĩ ngoigona korwo no njũrie ũmũthĩ no njuge mandagĩtarĩ tondũ nĩ irio na twĩnacio ona tarĩu andũ arĩa me mĩciĩ rĩ githĩ gũtirĩ mboga na gũtirĩ ona waru kĩndũ gĩothe kĩngĩnjuicwo gĩtuĩke maĩ tondũ ona akorwo ti tasty nutrition value ĩ igũrũ mũno ĩndĩ ĩyo muma mburekire tũrania atĩrĩrĩ na Margaret njogu nĩ ĩgĩaga high blood pressure ndiyo iguo igana ndiyo thia nĩ ĩgĩaga high blood pressure nĩ ĩgĩaga cholesterol twĩra naca ĩkerekeragwo atĩ gathenge gaka nĩ karandũrĩte mũno ona mĩkiha nikagũaga toguo mũndũ ekũrũgama na igũrũ nĩ ũndũ mĩkiha tondũ ena atherosclerosis rĩ tondũ mĩkiha yake nĩ hingarire rĩ nĩ ũrĩ wona gathenge kerutĩte igũrũ gakagwatĩ tondũ wa cholesterol kana nĩ ũndũ wa blood pressure kana nĩ stroke
tikae na BP na BP acio nĩ magana matatu nĩ Margaret no ndenda tuikirie tugiuka nĩ tukuona irio icio wena cio tugicokereria ri nĩ gwenda turania atiriri nĩ musimu uyu wa Christmas ogo nĩ kadivei karia keragwo kanini kada mundu nĩ akunywa keingi kwinyama tonigia tuhu kwinyama na niturona very young people matongwetio ni aratakwa eri muno umwetagwo kanyi ucio ngetagwo muthiora very young people matakinyetie 40 years kuratwika mena kindu gititwo gout nitokwaria ati gout ni wiranyita mundu munini muno gout ni murimo wa itonga ati waria nyama no irathothoka kuria thungwa-ini niguo cioimba na njohi nyama ikoragwo igithoka ko kiria gikaga ri no igithoka riri ugitatu gikora ri muthini ni ahotaga kugura kanyama na nyua njohi no riu kiria wikaga waria nyama ici especially iria irugitwo na choma ri na njohi ri hetu Kristo tuformaga tugoka joint-ini ni carbon kaniki uric acid the form of uric twira ino niyo nyama na igirirwo maikoni nĩ tamuno gutucira aigirira iguru wa rugio no rutara na akire na tumakara na ikaragi thogothaga nyama ĩno rĩ ĩcoka kumĩra thung'wa rĩ na tũgĩikĩria rĩ tondũ nĩ tũkuona irio ici rĩ nayo twĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wĩna ngauti ĩno rĩ nĩkĩ gĩkĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kanyi na mũthiora nĩkĩ gĩkĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩa ngauti ĩno atĩ ĩrarigire kĩara namarĩra akĩmũrĩ tũikĩrie gũcoka kahinda atarĩ kũnene